We are stronger when we are speaking in one language. Urumwe wa atongoria kirimaini ni ndumiriri iria ihunjite mathiko-ini ma King'ori wa Mwangi na uria wari munini wa munene wa maabitha borithi bururi-ini. Tuite kama viongozi wa Mount Kenya na utuitie Uhuru Kenyatta ndio tuketi chini tuongee tukiendelea mbele. Makiaria omwe thutha wa uria ungi atongoria aria magwikinyiti igongona-ini riri gucakana na family na andu a nyumba ati atongoria kuma gicigo giki kia Mount Kenya kurutithania wira hamwe thengia wa murugamo wa kiuteti. Beno itu tunyitane na tondu mbogo itire ciare hamwe ni kwenda na your excellency nie ni ihoya riakwa riria muthuri uyu turathiaga ndundu ya thuri nake ni aranjiraga wa matinga muri atongoria mutikanareke nyumba ino itu igayukene riki. Kuringana na munini wa president Rigathi Gachagua augite ati ihinda ria atongoria gitaru giki kuganiriria na kuria unyitaniri makiria kuona urumwe wao ni gukurehera kiguni kuri aikari a gitaru giki. Abunge ari othe twari nao ukai turute wira ithurano ni giathirire aria mahotanire ni mahotanire aria mahotirwo ni mahotirwo ithuĩ twĩ nyũmba ĩmwe tũngĩũrania ki. Ni kumana na ngucanio cia utongoria na iria ikoretwo ikioneka kwiyumiria mwena uyu iguru ria no mutongoria wa ruriri atongoria ta CS Kuria hamwe na gavana wa kaunti na Nyeri Mutahi Kahiga makiranira kunyitirira Gachagua. Jitikitie mundu ria kundanagia tumai muthanya wake wakinya na geka atia no agakundio na ndio mimi nakwambia makamu wa rais mimi nitakuwa mstari ya mbele kuunga mkono na kuhakikisha kwamba sisi zote katika hii eneo tumesimama juu yako. They are all rallying behind you as a mountain and there are no two ways about it. And I have told Kanini Kega as much. Oho Gachagua ni ahoete muingi kwaga kumenithanio na mithingi ya kiuteti akiuga ati uteti ni wathirire na ni ihinda andu manyitane na marie na mwario umwe ta ruriri. Mutongoria wa tene wa bururi Uhuru Kenyatta ni agwikinyitie igongona irerere na kuria akorirwo akiuma mbere ya munini wa president gwikinyia igongona-ini riri kuria akwambite gwikinyia igongona-ini ria mathiko ma hamwe Kirinyaga kuria 17 makorirwo magikua kumana na njohi thumu. Koguo president witu Uhuru wa Kenyatta president wa kana ndegwire andu othe ndikae kuigua mundu gitaru giki uramucokeria ka uramutengura aheo gitio giake athi ahuruke na akorwo ni ndamukora ni ndingiamwira uguo tondu gutiri mundu wina uru nake kaundu kau twari nako no kaundu kanini. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV ria kwa Mwangi wa Murugi.